njoke Mr. Rusho Mwangi we wikihi hari uhoro and your team. Ni andu makurireire uhoro-ini wa yani wa kunyarara Ngai na kuruma Ngai. Ni andu makurireire uhoro-ini wa kugata andu kuma kwi Ngai mehere Ngai-ini. Tathikiriria wabere ugienda study ugo Saimo ati Roman Empire twarithuo the tore ina thina kwirwo ona kanitha ho uthiaga ni Freemason. Yes, karibuni sana, ni ndamunyita ugeni thiini wa studio ici citu. Maritwa makwa njitagwo Saimo K, na muthenya wa umuthi twina Mr. Rusho Mwangi aka Panga na Tarumpeta. Kana itagwo atia? Coro niki? Ruhiu na coro. Withayo Saimo. Tia ucio wako igino ciuria ciaku. Nitwabitie. Riu we. Ni andu banjiria ati ukanjira twabia. Andu matime Gutio ndo atakoragwo oi. Ni ti ni wira wako wa mundu uri wagirwo twabia ni producer. Ni to producer ni atwira twanjie. Ugocoka ukaherwa no handa kabote. Ni twanjitie ndi iyo. Ndenda nyambe guthomere comment ye haha. Comment wa rive comment section. Ni comment itumite theke wiki. Na by the way andora maroririo horo wigie skuru ino ya Saimo aigite haho. Riu Saimo ni studio no guyoka studio no uramikirira to ora wikireire kiria. Tore cikirire. Tukumikirira ate ranjire riku. Urakio. Ira koro studio ringi turatutambura tugiuka guku kuheana uhoro nawe. Ndake yako mutambura ni rindi ndaga gwikira. By the way riri ni Skymo. Uya wikira kei yo ndegiuma riu ungithie kwa Google wikire kwa mafu wikire Skymo. Urethaga Saimo. Ungetha Saimo ndegiuma ni Skymo. Skymo igukurehe nginya. By the way by jukuire ngakwa ndikeguire kaundu kamwe thini ungigira kwa mafu no ungigira mafu-ini ungigira mafu-ini Saimo riho Saimo ni ndo wakiria Saimo K studio ndo na iho Saimo K studio ni iho ira kurehe nginya ha ndi kanini ndaihuritie ndioi aganenie ndioi Saimo K ni roka mafu-ini no ungenda guthie ungenda kuhuthira kindu ta Uber ndingioka ikira Skymo ukiginya guku ukore kimundu giki kia njoro gigikuria guku andu njoro no kamuira tukiumite thiini wa maundu maya tucoke migunda-ini riu we ukarima kiru acoka ngurwe kwariria ngurwe ni yo ni maga ndiri muira ni riu ri I'm a goat farmer. Now by the way, if you are there and you want to do goat farming, talk to me. I'm gonna give you the experience about goat farming. Sasa andole ora radiria ni agikuyu aria marenda ungenda kurithia mburi ng'ondu kana mburi ciothe no ngiaga guthikiriria mataro maria ndirakuhe thaa ici ati heka ndege egwe oratijira ke athikiriria ndo neguo andu mekoragwo tondu kurithia mburi niki he kanda yekire uguo yonire ndeithitie mburi ngimitwara ikiona mburi icio cie thaka muno na ikiona cie nyingi igithie kiambiriria cio na hitho tano irare hakuhi guthie Zayuni niku kuria ta Mr. Tabo tutaithie Biblia hau uguo tutaithie Biblia dikiwe Zayuni niku ni uria andu makiugaga tondu mburi cio cirakuire cigikua rucia kwari itigitie mburi nini ri niguo ru irahurira thimu Saimo atiriri nani uramithekerera kiria Nimpango biu ora Kimpango ni live ngimuria riu weri wathire kwambiriria mburi ndio ni ndeithagia mburi ndo ngicu mataro nduri wega yathire kigora mburi anga kuna guku gwa kiria kwa oria wajita icio ni ikinyaga no riu he uria ciagirwo ni kurorwo mburi ciakwa cia uguo aiko iringi cikihuna we korwo we hau you want to do good farming na ndirakurihia me I'll just advise you
do this and this and this. Ona ni ndike video yo. Ona ni ndike video ya kurithia mburi nguhoji. Ndina kabuku ndirandika. Ka wendagiria andu kana online ukagura. Uga kire kuhe niki no cio ni ugio nani da experience ri hakuhe miaka 3. Yes. Ni wega. Riu ya Saimo withayo? Riu ngukwiraga ati. Mwana ndirandehera Biblia. Ambia maka kupe Bible. Dauma guku ni ngathi kwika atia? Kurithia mburi. No for the time being ukimere moke Skymo. Ni ndonire ra turari live kai rindu tiega ati kumwera ati kiria training ino takire na maundu ati kiria ni uraruta na maundu makiria moranitwo na kiria na Ngai aca ino thiki wayo ni Ngai ona ongerehe maundu macio moranitwo na Ngai na ni ndingienda nikio ureka uguo by the way for real niguo by the way ti training ati ngikukorwo we gute mundu etete mundu koguo mundu no amenye tumaundu ndingitaru we nguri atiriri taru uyu ratwe ni student niguo no na hindi ngitwirwo no student na ringi ni ukumakora ha maringi riu maundu maria twaragia haha ri ino hekanda iho kada yo ni kada yari o student guku riu ri ndiari honoku yari na tumaundu yatukoragwo na tuo na ni yatucutire maita maigana ona ndiari honoku ngimira atiriri Nikada irigo tamigweta. Atirire muthenya umwe ndikomigweta. Na we Sunday ugathi kanitha. Ikinjira ngathi kanitha wa Arusho. Tondu ndigure ni yaguthikiriria maundu maria waria. Ko ni kada njui. Ni. Riu nona uguo turaria haha ri. Andu aya maraturekondi ri. Ndugecire ni akiu ona one maigua. Iyo ndamirite thie kanitha-ini wa muhunji ungi wari guku. Ikinjira ndikwenda ucio ngathi kanitha wa Arusho. Ingewera Arusho ndari kanitha etagirira okawa kuunjiria ndwanyita nikwenda guthomera message haha message yake mara marikana yako by the about ige twari guku Saturday no Saturday ko ntoni na thikumu goja video citu tugire turi heana ho muthenya wa thabatu atiriri ai handu ndonete message ndaheo thiko mugwanja haya kengo ndaguthomera Mr. Rucio Mwangi we wikihi hari uhoro and your team Muthuri tumite message yetagwo atiriri ate muthuri Isaia te muthuri ni ndakiona reto Isaia ni iyo message Rucio ituve ni ndagothomira message yo thajigana ndiko okenete ndire kengure drathi yanga withoma ngatheka aithiru riu twi uthamaki-ini wa kana na tukiugwa twi uthamaki-ini wa kana ti uthamaki wa kana Kenya mundu akanje kuga kingdom mundu akanje kuga ati we ni maheni uthamaki wa kana ni muthiru twi wa gatano ni mundu ota gwika ati na ni mundu akinya hau runde guthikiria ringi ati to ni tugire ati twi wa kana na twi ati na yo twi wa gatano ndeguthikiria ringi nikindamba guthonda ndauga maragia maheni twi uthamaki-ini wa kana uthamaki wa Roman Empire uria ukuite mothamaki mothe mathi uthamaki uyu ni ndiuka ni urakorwo githoma ndiuka ni ugututhomera kana ni nguthoma kana nu ni uria ukwenda Rucio ndio ndundegete uthamaki-ini wa kana uthamaki uria wari uke guku thi na Danieli akiona nionire huho icio inya onire huho inya na kuma huho ya kana turaingira tubatie kuingira uthamaki-ini wa gatano na niguo uthamaki wa Ngai ciugo icio ndagweta uguo ri uthamaki umwe ri ndigwiciria bacio na kuma riria Kenya kwambirie guthamaka ri tutuire uthamaki-ini ucio wa kana ni uguo mundu ndageciria ati uthamaki-ini to uyu wa guku
ate tuwe twanjie kwaria tareke ya bejikale ha mbere uguo nigetha nguone ti ndumundu agecirie ni to thamaki uyu wa 2 term kana 1 term kana half term kana maliza ende ti ucio ni uthamaki ni wa Roman Empire kuma riria Kenya yanjiririe kugia andu ukoro ina andu tondu sensa ya mbere yari na ĩrĩa yekirwo nĩ Kenyatta yarĩ na milioni 3.5 andũ milioni 3.5 Kenya ng'ima wa niguo milioni 3 ni Nairobi peke yake ciothe ngina ciana ngina kĩ Kenya tanajia kũgĩa andũ uthamaki ũcio no wanjĩtie gũkorwo ũgĩte na uthamaki ũcio wĩ haraihu mũno tondu njuge Saimo njuge Jesu gũkũ thĩ uthamaki ũcio nĩguo warĩ kuo nĩ hĩndĩ warĩ mwana ũyũ wa kana waingĩrire warĩ mĩaka ta igana ũna ũguo ta itakinyĩte 50 mĩaka ĩtakinyĩte 50 rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ nĩguo wanyita koguo onona nĩ uthamaki mũkũrũ koguo ona arutwo magĩtenyerio ũhoro kĩagagio ũhoro ũrĩa Jesu aheanaga ũkĩoywo na gũthũkangio kana Jesu aigwo ũũ magataũrwo ũũ no twĩnao ũmũthĩ koguo nĩ andũ akũrũ mũno nĩ andũ makũrĩrĩire ũhoro-inĩ wa yani wa kũnyarara Ngai na kũruma Ngai nĩ andũ makũrĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũgata andũ kuma kwĩ Ngai mehere Ngai-inĩ ũguo ti mũndũ ũrathi gwetherera ũhoro wa gũkũgarũra aca nĩ ũĩ wega na thĩna Saimo nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ ndaugaga atĩ mũciĩ ũmenyekaga nũ nĩ mũrari ti mũroki mũciĩ ũyũ ngĩkĩra kana ta mũciĩ ũyũ ndwathogirwo nĩ mũroki andũ arĩa mahũthĩrirwo kwagagia nĩ arari wanyita koguo nĩ andũ megũkorwo moĩ ũhoro ũcio wega in and out wanyita andũ aya nĩ megũkorwo moĩ main ya maũndũ marĩa ũngĩka wanyita wega nĩ ũrabatara kanyamũ ta gaka aca ndigũkenda sawa nĩ moĩ maũndũ marĩa ũngĩka ũranwo na Ngai na nĩ moĩ maũndũ marĩa ũngĩka Ngai akuohere makorwo moĩ ũguo koguo maũndũ macio marĩa mangĩtũma ũranwo na Ngai biũ no nginya mamethere njĩra mamaingĩrie wanyita mamaingĩrie kũ mamaingĩrie ũkorwo nĩ ũgwĩka Saimo ũrathi ũyũ ũthamaki ũyũ wa kana ũkĩheanwo na ũrathi ndwarathirwo wĩ kĩndũ kĩega ũthamaki ũyũ wa kana tondũ warathirwo atĩa thoma Danieli 7 23 Daniel 7:23 kana wajie 21 ĩrauga atĩrĩrĩ na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria koguo wambe ũnyite wega no nginya haha andũ nĩ maratorio arĩa matĩaine na Ngai thĩinĩ wa ihinda rĩa Roman Empire andũ arĩa matĩaine na Ngai no nginya maikare menoti tũthiĩ na mbere ngũthomaga Danieli 7 wathoma 21 o nginyagia ũrĩa ũtũraga hote o nginyagia rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho ni ũrĩa ũtũire oho kuma o tene okire nake agĩtuĩra aya matĩ ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ vaci ĩno tu ũramenya kana nĩ ciothe thoma we tũthiĩ na mbere
uguo riu ri in short reke ndimwire uria Rucu arauga andu acio mamuhingicaga moyo uhoro uguo uraigua githoma Bible ndema riu ni mundu riu kwa muhiano Saimo ingihuthika kuhingica andu ndi kungikara atia no mahingice na njira nene muno ndi kungikara atia na Bible kwanza tondu mundu arathie gukurutira agakwira hau kienda hau agona nona riu na nikio ndirakwira utigane na uhoro ucio nanyita thii na mbere o nginya riria uria utoire ho kuma o tene okire agigitwira aria mateyaine na uria we iguru muno itwiro ria kihoto na gugikinya atiri ati acio mateyaine nake makigwatira uthamaki ucio utuike wao thina mbere nake agikiuga atiriri nyamu iyo ya andu marahinyiririo ngina uria tuire ho kuma o tene oke andu maigwatire uthamaki wao tuike wa tene tene riu maelezo nake agikiuga atiriri nyamu iyo ya kana ri turario horo wake nyamu ya kana ni uthamaki wa kana tuthi na mbere ni uthamaki ungi wa kana ni arevera ukagia guku thi na riu haha ri uyu ni uthamaki wa keri tiguo kana wa mbere uyu wa Danieli hindi yo Danieli araria no wa mbere wa Babyloni akierethera wa kana ni kurethera wa kana uguo ni kundu kunene muno naguo ugakorwo wikuranite reke njokere 23 nake agikiuga atiriri nyamu iyo ya kana ri ni uthamaki ungi wa kana uria ukagia guku thi naguo ugakorwo wikuranite na mothamaki maria mangi mothe ningi niguo ukaninukia thi yothe ati niguo gekatia ukaninukia thi yothe na umirangiririe na thi na umihehenje koguo thini wa uthamaki wa Roma thini gakorwo isawa kana igakorwo inoti riu agikorwo ni urakeigua haha naguo gugakorwo wikuranite na mothamaki maria mangi mothe ningi niguo ukaninukia thi ni uraigua uguo thi irathira gwe gutheke thie na umirangiririe kwanza kuninukia niki taigua na umihehenje thie na mbere no ikiugo kiu ni kirito muno kumirangiriria tuthi na mbere naho ha uhoro wa hia icio 10 ri uthamaki ucio wa kana ni ukoima athamaki 10 athamaki 10 githomo giki ni fundithitio muno no iyo tugwika study ciakwa riu no ngutaririe kiria athamaki 10 ni athamaki 10 athamaki 10 athamaki 10 ri maya ni mabururi thie na mbere riu hega bururi kamwe gacomoka no akona kanina tuma bururi tutatu na gakorwo ge very strong nimo thie na mbere njira konda menya riu hare nginyite athuri ni ndimuhe ya kirira haha no Rucu ni aragire gubundithia haya uria wiguru muno ni ukiuga ati ni ndaregire no mehe andu aingi mebundithirie guku ni kuga urenda kuga muthikiriria eke atia aca iyo ni mĩario itũ na Rucu ti mĩario itũ na andũ othe ningĩ nĩ akaria ndeto ĩtiho nyuma cia gũcambithia ũrĩa wĩ igũrũ mũno aca nyuma rĩrĩ ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao nona niguo hena athamaki 10 na hokire ũngĩ agũthe atatũ ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na hinyarie arĩa matĩyaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho rĩu nĩ mũthamaki kana nĩ ũthamaki ũcio woka nĩ ũthamaki ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere thire
na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Ndathigĩrĩria no cio raka ũguo tũrarĩa no moko-inĩ make 3.5 times mahinda matatũ na nuthu. No rĩndĩ tũrĩaneane igwanyita ũhoro-inĩ ũcio thiĩ kũguũrĩrio 13. Ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ mararigwo nĩ haha tũrarekondera twĩna gũkũ Skymo Creative very cool Training Institute gũkũ by the way twĩ haha nja tũrekondagĩra haha na gũkũ thĩinĩ no ũmũthĩ ũyũ tauga nĩ ngũgũtua brand ambassador wa thukuru ĩno. Ndora nĩ ũramĩgathĩrĩria wega. Wanjĩra kũguũrĩrio kĩ kũrĩrĩ 10 ndĩ brand ambassador wa gĩrĩa watho ikwenda maũndũ macio kũguũrĩrio 13 tabaji ĩmwe nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene. Ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7 na hĩa-inĩ ciayo ikagĩa na managĩ ma ũnene 10 na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Ũguo rĩ ũrĩa nĩ Danieli onake nĩ Johana monio ũndũ ũmwe. Johana rĩu Johana Danieli ndekuonete mothamaki macio mothe nĩ akũmonete wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana nginya wa 10 makĩrĩ mothamaki mana nĩ mo ũrĩa kuonete ekuonete separate nĩguo Johana arona me hamwe me hamwe nĩkarona nyamũ ĩna mĩtwe 7 o ndekuonete ĩna mĩtwe 7 rĩu mĩtwe yothe nĩ yacokanĩrĩrio koguo araria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũyũ wa beast wĩ mũgima. Tũthiĩ na mbere. Nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ na ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduba na kanua kayo gakahanana ta kanua ka mũrũthi. Nayo ndamathia no nĩ nyamũ ndukanu nayo ndamathia ikĩmĩhe ũhoti wayo nĩ caitani na gĩtĩ kĩayo kĩa ũthamaki ona wathani mũnene. Ũguo caitani amĩhe hinya koguo ikarĩria gĩtĩ kĩayo. Koguo atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ ũgĩthiĩ na mbere thĩ ũrathamaka na hinya waũ wa caitani. Hau ni direct nĩguo yugĩte. Tũthiĩ na mbere. Haya na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringi rĩa kĩũrago. Mũtwe ũyũ wanaringwo iringi rĩa kĩũrago nĩ ũrĩkũ? Tũthiĩ na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Onire mĩtwe igana? Mũtwe ũmwe wayo wanaringwo nyamũ yarĩ na mĩtwe igana? Ndĩakĩrĩ na mĩtwe 10. Coka hau thutha one yarĩ mĩtwe 7. Mĩtwe ĩno 7 ndenda nĩgetha kĩũria kĩu ũguo wanjũria gĩcokeke wega. Tũgũthiĩ Danieli ndiũĩ kana nĩ ngũthoma nĩgetha ũnyitĩrĩre hau kana nĩ ndanyita nĩ ndamenya no ũtarĩrie mũthikĩrĩria tata ũtarĩria atĩrĩrĩ. Mwaka-inĩ wa mbere wa Belshazzar akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩonire kĩroto. Danieli 7 akĩkĩona kĩoneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Danieli akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ ngĩona huho 4 iria ihurutanaga matu-inĩ ikĩhurutana iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Ngĩcoka ngĩona nyamũ nene 4 ikiuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ, nacio ciothe 4 hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Ya mbere yahanaga ta mũrũthi. Na iguo mũrũthi wagwetwo hau gũthomaga yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyũ. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ
ta arĩ mũndũ ĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ, nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Naigua hau ndaigua nduba nĩ yagwetwo bado. Na nayo koguo nyamũ ya mbere yahanaga ta mũrũthi, yahanaga ta mũrũthi. Ya kerĩ yahanaga ta nduba, nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego na kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, ĩyo nĩ nyamũ ya gatatũ, na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4. Ĩno rĩu ngarĩ mĩtwe ĩno rĩu ĩno nĩ ya ũthamaki maya mana. Ĩno nĩ ũthamaki wa Greece. Ũthamaki wa Greece warĩ na mĩtwe 4. Thikĩrĩria, nyamũ ya mbere yahana mũrũthi wĩna mĩtwe igana? Ũmwe. Nyamũ ya kerĩ yahana nduba. Ũthamaki wa mbere. Nyamũ ya kerĩ yahanaga nduba ĩna mĩtwe igana? Ũmwe. Ĩyo nĩ mĩtwe igana rĩu? Nyamũ ya gatatũ yarĩ na mĩtwe 4, ĩyo nĩ mĩtwe igana? Ĩyo nĩ mĩtwe 6. Na harĩa kuonete mĩtwe igana? Harĩa kĩrĩa? Harĩa werwo nyamũ ĩyo yarĩ na mĩtwe igana? Mĩtwe 7. Thĩinĩ wa mĩtwe ĩno thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ mothamaki maya matatũ hihi nĩguo iringi rĩa kĩũrago rĩekĩkire. Iringi rĩrĩa kĩũrago yaringagwo nĩkĩ? Tũnyitane wega, ndenda ũnyite. Nyamũ ĩno yaringagwo iringi rĩa kĩũrago nĩgetha tũmenye atĩ nĩ ĩrĩkũ kana nĩ mũtwe ũrĩkũ tũbatiĩ tũmenye atĩrĩrĩ yaringagwo nĩkĩ. No nyende ũrũge ũthiĩ na harĩa rĩrĩ, ũthiĩ na harĩa 15, ũthiĩ verse 15, wambe thiĩ 15 hau ũguo. Ũgũrire 13:15. Ĩroiga atĩa? Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Tũthiĩ na mbere. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa anini. Nĩ 13? Thoma 13. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonaga. Na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo, ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano. Ĩyo yarĩ na iringuo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona. Nĩ ũguo. Koguo nĩkĩ kĩaringĩte? Nĩkĩ kĩaringĩte nyamũ ĩyo? Ndio twambe tũgũtenyera mbere nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ĩraringwo nĩkĩ? Yaringĩtwo nĩkĩ? Nĩ rũhiũ. Rũhiũ rumire kũ rĩu? Ndigu ndĩrenda twambe tũrore hau, yambe twambe tũmenyitane wega. Yaringĩtwo nĩkĩ? Nĩ rũhiũ. Rũhiũ nĩ kũringa rũringaga kana nĩ gũtema? Gũtema. Na nĩkĩ rwaringire? Tokorwo nĩ kũmanda. Watu wa Njoro. Watu wa Njoro. Kũmanda. Ũngĩkĩrio rũhiũ rwaringa atĩ ũngiuga nĩkĩ ti kũmanda? Thikĩrĩria. Yaringirwo iringi rĩa kĩũrago nĩ rũhiũ. Rĩu waigua ti gũtemana nĩ rũhiũ ũkamenya rũhiũ rũrũ ti banga. Anyita. Rũhiũ rũrũ nĩ kiugo kĩa Ngai.
kiugo kia Ngai nikio giekire atia kiaringite nyamu ino ya iringiri ya kiurago okay igicoka no ni kurehagwo translation ya ati he mundu etagwo General Bathia general tene waringire nyamu iringiri ya kiurago titoni athiri agitharikira Roma no General Bathia ari o mubango-ini wa Roma ari o mubango-ini wa uthamaki tondu uthamaki uyu ni tugithie na mbere ni ngukwira ukoragwo na riumba na wakorwo na cuma na wakorwo na cuma yani na kigera riumba na kigera riu ikoguo atiriri iringiri ria kiurago yaringagwo ni ruhiu ruhiu rwa Ngai no ni ruriku oga ni kiugo na riu kiugo no kiugo ni Jesu angikorwo kiugo ni Jesu ni kuga ati uhoro ucio wa kuringo iringiri ria kiurago wekikire riria Jesu okire zora nyitana wekikire ki riria Jesu okire akorire uthamaki uriku akorire uthamaki wa Roma koguo akorire mutu umwe hande tuonire ni tandatu tutigitie uyu koguo niguo tutigitie haha nigetha wiki atia nigetha hinge mugwanja mutu uyu umwe niguo wahutirio okay anyita mutu niguo wekire atia mutu niguo waringirwo iringiri ya kiurago waringirwo iringiri ya kiurago atia hindi iria uhoro wa ma woka kana hindi iria uhoro wa ma wanirirwo thi baria uhoro wa nduma ni uhotomaga na riu nirio iringiri ya kiurago tondu ona waigua ati nyamu iyo ati ni uthamaki no igua ati Ndamathia niyo imihete uhoti na riu Ndamathia kumihe uhoti imiheaga tubatie turore uhoti wa Ndamathia ni uriku Ndamathia irutaga uhoti ku Ndamathia irutaga uhoti ku ni tukuona wega ati ni kuhingicaga andu kuma ungai-ini wahingicwo kuma ngai-ini Ngai agakuhuraga hau niho Ndamathia irutaga hinya ko ni tukuona atiriri koguo ungiuka warie ma Ndamathia ni hotomaga uhoti wa Ndamathia ni wikaga atia ni hotomaga na riu hindi iria muru wa Ngai okire guku thi ni aringire nyamu yo iringiri ya kiurago no igicoka gwika atia ikihona kirikava otoria urathi urauga thiini wa Ezekiel thoma Ezekiel 21 from 25 atiri bobo na riva shanta Ezekiel 24 uga atiriri tondu ucio mwathani Ngai oigite u ni kunyitwo mukanyitwo na guoko gwake tondu ni mutumite uru wanyu udikanu ni undu wa uria maundu manyu ma kwagarara watho maguukite o nginya ciiko cianyu ciothe ikono ati no cia mehia na maundu manyu mothe makaririkanwo na wewe mutongoria wa Israeli owe mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo muthenya waku ni ugukinyiriirie ihinda riria iherithia ria kurigiriria mwathani Ngai oigite u ni gukwehereria kiremba giaku kia mutwe na ngurute taji maundu mothe ni makagaruruka na maticoke guikara o ta uria megutuire tugiria uria munyinyi nake uria munene ni ahomio o kuhomio ni honire ne ha ni riu Bible ino yakwa ina maundu marathi makeyumiria baraumira ta kiria ta maadvert maadvert no ni sawa tono wa githoma riu ri ndona nyamuno ndirakinya ndaka no ikuru kia guo sawa guo
kana nĩ gwĩka atĩ no tũinamagia ũguo nĩgetha ngona kĩrĩa nĩgetha gĩthomo igeka atĩ maikĩtige gwĩka atĩ kũra tondũ nĩ ũrarega gũthoma nĩ kũrega kana kũrega nĩ nona tarũ ndataruta-inĩ wathi kũhingũrĩra ũguo yeka atĩ yekanjia maũndũ atĩ makĩrĩa rĩu rĩ wa mbere no ithe ndwara-inĩ nĩ ra take time rĩu rĩ atĩ arerwo atĩrĩrĩ o we wagurarĩtio nguraro ya gĩkuũ atĩ mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire wa gũkũnina tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũgurario wagurarĩtio nĩrĩo iringi rĩrĩ akĩũragwo hau ĩtiho wathomete nĩ kugurario wagurarĩtio akerwo arute kĩremba arute tanja gwĩtigo wathomerwo atĩ no ũrute kĩremba Bible nĩ rauga ũrute kĩremba nĩ kuga ũrute wige thĩ nene arĩa ndathomirwo nĩ ndaca tĩrute kĩremba hau nĩ kuga wĩya ũrĩ ũnene kuma ũnene-inĩ kuga ruta kĩremba gĩaku ndigĩkwa nĩwanyita ũkerwo ruta tanji ruta thũmbĩ ũguo rĩu rĩ tũgĩcoka harĩ ũguo no nyamũ ĩno yaringĩtwo iringi rĩa kĩũrago koguo nĩ ũthamaki wa Roma hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai okire gũkũ thĩ no iringi rĩa kĩũrago rĩgĩcoka rĩkĩhona rĩu thiĩ na mbere na kũguũrĩrio 13 rĩu rĩ tũmĩre hinge nginya kũguũrĩrio wacoka ũkĩmĩguũria ũkĩthiĩ kũmĩruta ningĩ ũkona wareherwo indo ũkona wareherwo maũndũ hau ũguo ũtendaga kuona ndirareherwo maũndũ moru Bible ĩngĩrehe maũndũ macio no kũmĩrutania gũkinyĩte kĩ rauga atĩrĩrĩ nayo ndamathiĩ ĩkĩmĩhe inya rauga atĩa na nĩ gĩathi haha nĩ harĩa kĩrĩndĩ kĩa mĩthathaiyagia ĩtigwo na nĩ gĩathathaiyagia ndamathia nĩ ũndũ nĩ yahetwo nyamũ ĩyo nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaiya gĩkoiga no ũtariĩ ta nyamũ ĩno no ũngĩhota kũrũa nayo tathikĩrĩria tondũ nyamũ ĩno ĩhetwo ũhoti nĩ Saitani koguo rĩrĩa wathathaiya nyamũ ĩno ũgakorwo thathaiyĩte Saitani tũthi na mbere haya nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero ona irumi cia kũruma Ngai we na rĩu gĩciria kũruma Ngai nĩ atĩa yathanage mĩeri 42 mĩeri ĩna na 42 no yo ũndũ ũmwe na 3.5 times kwaria na niĩ kũruma Ngai rĩ nĩ kwaria kinyume na Ngai kwaria kinyume na ũrĩa Ngai augĩte bado kĩu nĩ kũruma Ngai na he ũndũ ũngĩ bado kũruma Ngai Saimo kuona atĩa mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ mũndũ agĩũka kwĩra atĩrĩrĩ ũngĩigaga kamera ũkoya ũũ kamera cingĩikara na gũkũ ũkoya ũguo ũrona mũndũ ũcio ũrona ta aragũkua atĩa ũcio nĩ arakũhĩngĩca bado he ũndũ mũndũ arĩa akwĩra ũkarigwo ũkona mũndũ ũcio arakwĩra to ũtareciria ndigonyita nĩ tũkoretwo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhucio na yani nĩ ũkoretwo ũgĩkwo Ngai kwa ihinda inene ũgakorwo yani atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ũndũ ũrĩa weka wa behave ta Ngai tateciragia wega for example ũhoro ũrĩa Ngai athanĩte ndũngĩhota kwathĩkĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na Ngai we mwenyewe akĩhe ahete mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩguo yani kũ nĩ kũruma Ngai ndigaranyita tondũ wamuonia ũhoro ũcio yani Ngai nĩwe wakũmbire agĩkũhe mwĩrĩ na thakame agĩcoka agĩkwĩra ndũkaiye no ũkanjia kuga ndũngĩhota gwĩka ũguo
ndikanyita ndugeta gwathikira uguo koguo ukamba ukaiga ngai refo ya ukorwo atiriri ndekite mathabu wega ndekite mathabu wega mama ndekite mathabu wega tariu kwa muhiano ungiona tariu no ungioya injini ya gavitu wikire rori ni ukuona ndingĩhota gwĩka atĩa kangĩgucia na mwĩgucĩrie ũtarĩ wonekana ndingĩhota kũruta ngari o hau ndivanyita ĩyo nĩ nene nanyita na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ gũtirĩ rori ĩkorwo ĩkĩrĩtwo ka injini kau no rĩu nĩ tũrenda kũhucica Ngai na gũkorwo atĩ nĩ agĩte mũbango agekĩra yani agatuhe wira yani agatuhe undu muritu tutangihota yani no ndu ucio ngina gukaino nyimbo cia riri ati Ngai uria witha ati wonire ati watwathire u ugicoka ugitiga watwathire no ni uyoro wega turi andu athi na andu athi tigwanyita na ndaka mundu yani Ngai akumbite na ndaka uguo ni aramenya kiria ungihota na kiria utangihota uguo ri kiria gukanitie ni aramenya atiriri no uhote gutiga koguo kurehe argument gukorwo gwi gucamburira Ngai ndikanyita taru kuga for example kuga tuhuthire ngari ta haria kuga ndingiambata kinungi athondeki a ngari no mende kumenya niha reke tutige na haria ndingiambata muno tuge TX no yambate haria no nyita kuga ati ndingiambata no marigwo ni hau ona no mende guka kuona ni hau ndikanyita kuringana uria moi mamithondeke ko kuga ati nyamu yo kwamaga ngina muikuruko nyamu yo kwamaga ngina muiganano ndikanyita guthi kuona karima kanini uguo yagikwama no mende guka kuona na no mutenyeranie riu ithui ni twakorirwo tugika uguo Ngai tukamuthinekania na ubi atwira tigatharie tukona ucio ti undu ungihota na tukoiga tubi yani riumba rihuthu yende teri hana rukungu ya mundu wa riumba rihuthu tutige na horo ucio riu ri igwa thino yo saitani ari mugeria ngoro cia na thi ya saitani thini ya mundu kuni ko justify etiguo thini ya mundu wanyita saitani ni ukoragwo mugeni no jane yo ye justify tema tweduo biro ni obiro uguo ni no jihie wanyita na Jesu akiuga akiaria thini wa Mathayo ithano 48 ugire tukorwo twi perfect ta Ngai koguo rwimbo ruru rwakorwo rwina ad no gutire kire handu hangi huga gutire mundu ungihota kuhana ta Ngai riu Jesu akiugire no rucio cokire tubatie tuhure iboko ukiugire ndungihota tatari mundu arageria ngira ku justify taruwe ndio akiaragio ni Daudi akigeria ku justify riu no akimenya nyi ndirio muhuthu uguo anyitha ruona riu jetharirie ukamenya niguo kana uguo no riu atirire Jesu akiaria ugire tukorwo twiki niguo ti perfect ti perfect ta Ngai no anyita niguo thie na mbere iko sawa sound iko sawa kabisa sawa mimi twa record tugakora sound ndine ko ati ndeka atiriri nona bible ino yakwa ndathia guthoma ri hena mundu retwo ki ndona mundu ucio retwo atia muthuri uyu ri Kim ndona kuonete ucio ndona iguru happy Sabbath brother ne ore chagora guthitura ingimaka kaimwa emwe githire mugifomu ngengi na ku aja ya goons riu ri ndirathoma igecokie ndona ndukamake
unajira guura ugathome na ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero ona irumi cia kuruma Ngai na ikiheo rutha yathanage mieri 42 itumura kanua kayo irumage Ngai irumage ritwa riake ikauga iraruma Ngai ikaruma ritwa riake ona gikaro giake na nikio aria maturaga iguru ningi igitikirio irutire andu aria amure mbara na imahote na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe ona iruka ciothe na miario yothe ona nduriri ciothe na andu othe aria matuire guku thi ni kuinamirira makaminamirira mamihoe be muhari wa kanene rauga ni andu ariku makahoya thi nyamu iyo andu aria othe maturaga guku thi ko sai mawiho iginya we aboti tobe tujite wega simuiho kana nduriho ndiho twina ni bishop uyu uratwirorera ona keho andu othe maturaga thi riu ri nginya ri tobe tunyitane wega atiri kwenda sai mwabe unyite wega atiriri uthamaki wa Roma ugithie na mbere andu othe ni morite kana kuhoya Saitani tondu othe marahoya Saitani hija nere guo horo cio kwa urikiria ndaurikiria na njira ya riri horo cio wa urikiria oiga haya ndaurikiria na njira ya riri kihumo kio horo rio waragio thiku ici na ti thiku ici kihumo kio horo ria uhunjagio Saimo kihumo kiaguo handu mendaga kwiga kando riu ri twakinya hau guo handu mugaga ati Roman Empire ni yathirire tathikiriria wabere ugi understand ugo Saimo ati Roman Empire twarithuo the tore ina thina kwirwo ona kanitha ho uthiaga ni Freemason already ukiurite aikoro riu nginya aikoro kihumo tiriri na menye ndirate andu aria mekirabu umenye aikoro werwo nduroka mero uthamaki ndradiri na andu aria ati mekirabu tareke ngoli ni thio ukaninukia thio yothe tareke ngoli umwe tuge atiriri hena information ifatie yume he Saimo yuke hariwe ithie hari uria ithie tambeti uguo nona information hiyo ikiuma he Saimo ri taru ri jiri andu atiriri Rucio ri etagwo ritwa Rucio na itheti ruhiu na coro jiri andu atiriri ritwa Rucio ri tukwetha kiritwa ta kiriku ni kuga ni muiko na ngima ritwa rirabatana na ara na so ni kuga tu liga kamwe nege tiriga kamwe eti shufa ni kumugaga tuge tari ritwa rirambia na ara liga ico ingihenania uhoro wigie ritwa riaku ruhiu na coro ria rimanicite ri ni ni thitini ndauma no ni ndiramenya meaning ya ritwa Rucio ni ruhiu na coro no ri njire andu ri liga tuge si koko liga koko niguo RC ni liga koko no ni ruhiu na coro we juke ngwire ritwa Rucio rimanicite ati mundu cikagira ugi ati mundu cari brand ambassador wa koko ai ucio liga koko Deu ati ari brand ambassador nikio atindagira andu liga koko nona andu acio the maguthi makimenyaga ritwa Rucio ni liga koko riu weri mundu ngioke mundu hihi uramenya uhoro wa ma okiambie kwira andu atiriri na mumenye ritwa Rucio ritimanicite liga koko
na no igwo horo cio hare waumire hari oni njui Wanyita na nĩ ndaũtahabia no Ngai nĩ arehe mũndũ ũngĩ ũrera andũ tuhũthĩre real example yekirwo nĩ Roma ũguo tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai rĩrĩa yaheirwo mũrũ wa Ngai aheirwo Yehoshua mũthĩ etagwo atĩa Jesu tofauti ĩna kĩ nĩkĩ kĩna tofauti rĩtwa Yehoshua Yehoshua meaning nĩ mũrĩithi wa andũ a Ngai torore nĩ mũrĩithi wa andũ a Ngai mũrĩithi na kana mũhonokia wa andũ a Ngai nĩ wanyita Yehoshua meaning Yehoshua also called neo Joshua also spelled Joshua neo ya tauri yani Bible igeko translation ndio kile Joshua na Jehoshua in historic Hebrew name that translate to the Lord is salvation ihonokero Ngai nĩ wĩkĩ kana Ngai mũhonokia do you understand it is composed of two parts ikorwo na kĩ part igĩrĩ Yeho ikimaanisha rĩtwa rĩa Ngai na Shua na Shua ikimaanisha mũhonokia nĩguo kama ndo kana deliver no tiwa gũtũmwo atware mĩrigo nwanyita koguo rĩu rĩna rĩtwa rĩkĩ rĩna rĩtwa rĩna merĩ tũthiĩ he Jesus nĩgetha ũnyite tũngĩthiĩ he Jesus meaning nĩrauga atĩrĩrĩ the name Jesus originated from Hebrew and Aramaic name Yehoshua na nĩguo rauga nĩ original rĩu Yehoshua kero rĩmanicĩte Ngai mũhonokia the Lord is salvation na no Jesus nĩ rĩtwa rĩtagwo andũ aingĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ metagwo ũguo nayo ngĩgĩta mũndũ ũguo mwana ũguo rĩu haha ũguo rĩtwa rĩrĩ we hagakorwo hena thĩna haha tũkamba tũkanyitana kidogo tondũ rĩtwa Jesu rĩramaanisha mũhonokia onĩrĩ we nĩ ũrona thĩna wona thĩna wĩ hawe marĩtwa merĩ matakĩmaanisha ũndũ ũmwe marĩtwa merĩ no mamaanisha ũndũ ũmwe la Kĩngiriki na Kĩhebranĩ nĩ ũrĩkũ mekũmaanisha no ndauga atĩrĩrĩ waigua rĩtwa Yehoshua rĩramaanisha atĩa mũhonokia deliverer Shua hiyo ni Shua ndauga Yehoshua salvation kĩrĩa Ngai mũhonokia unyite wega Yehoshua rĩramaanisha atĩa Ngai mũhonokia nĩ Jesu mũhonokia marĩtwa hana tofauti ũyũ nĩ mũhonokia wothe nona rĩtwa rĩrĩ ũguo rĩtwa Yehoshua rĩtiuma universal no we rĩtwa rĩu rĩngĩhũthĩkire gwa Saitani ndiwanyita nĩguo is not possible ati rĩtwa Yehoshua rĩkorwo rĩgĩtwo Freemason na Freemason nĩ atĩrĩrĩ te mũndũ ũkagĩa kiugaga atĩ yani rĩtwa rĩu rĩhũthĩke tondũ rĩrathiĩ direct kwĩ Ngai wanyita no rĩu thĩna ũrĩa ũrokĩra rĩtwa rĩrĩa twaheo rĩtwa rĩ neutral rĩtirauga nĩ mũhonokia ku nĩ mũhonokia wao ngina ũndũ ũmwe ngina Kristo nĩ mũitĩrĩrie maguta no ndĩrauga nĩ marĩkũ ndĩrauga no mũitĩrĩirie wanyita nĩguo twekĩirwo marĩtwa ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ andũ igana moĩ rĩtwa rĩa Jesu rĩ hinya andũ othe no rĩtwa Jesu ti original ti gwetagwo iganyita mau nĩ maũndũ marĩa mekirwo rĩu angĩkorwo Jesu angĩkorwo Jesu hasa tirĩoĩ
na ritwa riria abati gwitwo muhonokia abati gwitwo Ngai muhonokia ri ati Ngai ni ahonokagia no anyita agikorwo ritwa ru nirio abati gwitwo ndona hena thina munene muno tondu atiriri even you Simon no tuike Jesu how ungiona mundu akenda kuguthwo ni ungiona mundu arenda kuguthwo ni ngari umweherie bara you are Jesus no anyita ru thikithikiria tukingira thina ini he muthuri umwe murata waku bishop itoyo retagwo ndiwe bishop ucio ni uriku ndiwe ritwa riake ni njoi ni murata waku ndiwe retagwo mitambo-ini wakoretwo agika tabarira tene kiria etagwo atia mitambo-ini tuge ta ya radio na igicokia meciria makwa thutha ngithikiria tunyamu tugwekaga ni wega gutwita tunyamu no undu umwe igitwa cokia meciria thutha maundu maria ekaga he muiritu ahonjire akimuria tiriri ate muiritu ate ahonjaga kauga ati ari wa free maso we tene dikanaga akiuga ati mathia maria tatu kanitha makamika triangle uikara kanitha umaikara mbere ru no nge magaikara ru ino ya mwisho no magaikara gite kia mbere kanitha ndi kaingi ndiga guru ithatu mwisho no uyu akamikitura yangu na kigoco gikiinwo magatigira maikara tura yangu kigoco kigathi gwiki kiuria kimwe oririe ru akihoji muiritu ucio ni oririe mundu ucio akimuria mugaga Jesu no kiuria kiu ni ndikidirikanaga tondu mundu ucio ndaerewire ndonire matina iguithania muiritu ucio orio ati kuria mugaga Jesu no augire ati mugaga Jesu no amahonokirie imagine ndigora nyithore atia no ahonokiria Freemason ta imagine ndio ni maundu mariko macio we ta imagine wewe kanitha ukiuga Jesu no wakuhonokirie na Freemason no gwa roiga akiuga ati agitukorwo ndiwika ni uria mundu ako ndiwe kiherehere yani ndaranyita nikikire uyu aroiga na ni athire na mbere akimuria tiriri kuria muru wa koguo kuria muru wa Ngai he undu conversation ni athire akimuria tiriri kuria muru wa Ngai mumwitaga atia makiuga ni ritwa mandikagirwo Hoshu makiuro ritwa rira ribundithanagio gwa Saitani uria muru wa Ngai etagwo riheanagwo Yehoshua unyite wega wake Yehoshua ritie gutire riu umeta ndu imundu ire ni iramenya uguo koguo we ukiuga Jesu mamenya we ni urite ka ndurite Yehoshua na Gikuyu niki itigwa Ngai mono Ngai ni ahonokagia na Gikuyu na keria ni muhonokia riu ritwa riri uguo ni rio riari riake koguo hinde Freemason meguko uguo makiona andu makiuga Jesu ni daimono sigwa ritwa ria Jesu sigakua andu acio ni mamenya muthekagirwo biu ndigonyita tondu kwana turwo maundu bani nigetha andu manyitirire nigetha andu manyite wanyita nigetha marumie kindu gitari ho kwana gwitwo ritwa ria Jesu daimono igemakithia na igathie igathie kugira nditi nigetha mwehera uguo ni mukona nona ritwa ria Jesu rina hinya uguo na Jesu akiuga ritwa riake ndamanicaga ru maundu macio ni gucenjio macenjirio ni uthamaki uriku ndamanicaga athini ritwa ria rangi akiuga hoyaga ina ritwa riakwa ndamanicaga ritwa riake ria rangi tucoke haha uguo uthamaki uyu wa kana urahakikisha kila mundu ni orite nginya nie unaona ndauga uguo hau ni na tikura na njira itheru Saimo kura murire ugukorwo kiruma Ngai hatiride gwire mundu urite
ukoragwo na kuguo ndari maundu-ini ma kanitha kana ndari maundu-ini ma ono mo wa Ngai ndarumaga Ngai niguo tunyite wega ndarumaga Ngai niki tondu uhoro wa kuruma Ngai wiyetwo kihonoko-ini koguo muriu na ku ndarumaga Ngai no ugire kunyururia kunyururia anyita no muri kiria mundu wi kanitha ni urumaga Ngai tondu mundu wi kanitha ni ukoroga akiuga already ni oi na riri ni ugaga ati ndungihota gwathika wina mwiri niguo na thakame ndiye kana ni wasaimo tondu ndungiaga arata ingi muno ariu ndigwiciria ni uri wakorana na mundu uroiga ati muri uroiga ati tuhinda-ini ria tha cia Ngai maundu mau maragio ku kanitha-ini na muno maragio ni ahunjia ona he muhunjia he muciriko toy muhunjia wake ugaga ati ati tuhinda-ini ria tha taimo wina mutwe mwega ta njira atiriri ungikorwo wina mutwe mwega kanitha iroiga ati muhunjia roga ndangihota gwathikira watho wa Ngai ni muritu ndangihota gwathikira na mwiri wa na thakame no itikire wa maina thie ageke atia ni atia tangikwo mundu ucio tangathite ati ndungihota gwathikira watho ni atia tangika tondu maundu maria magiragio ni watho he ndu tangika ani kio rokora umuthi uyu hatiri uria tangika ni hari uriku ndangihota gwika maundu mega mundu ucio na ndangihota kurumirira watho yani ni atia ni uru uriku atangika uru gutiri uru atangika tondu atakire na ngeji na nikio umuthi kwina possibility nguthomere ibuku ateruka ugakugonyo uguo ni ndonire mundu ungi arathoma ibuku ndiye thomaga ibuku ria Ngaria Mariko he andu athomaga uguo agathambia andu mwiri kanitha nona na tondu hatire watho tondu ni ona okorwo twi watho-ini mundu ucio angitwanjia watho-ini ni nguona mundu ndabatie gukuona njaga ni uri uguthio ni uguo no ri tondu hatire watho mundu ucio araguthambia tamagara thambia tumia huma nigukuonia ungi haha oro riu o githia na mbere ndigaranyita riu ri uthamaki uyu ni ngwenda ndombe ma understand uthamaki uyu ndwatigagia mundu ni andu othe riu thina ukaga ati uthamaki ucio riu gukwirwo ni wathirire okay nanyita haria thina uka andu othe ni moya atiriri ngina athomi ni moya ati uthamaki wa Roma ni wari uhehenje andu othe ndiganyita ni wari uninukie thi niguo andu ni tuiguithanagio guo ni arathomerwo kamuhari kariko ona mundu rume ni agekia mundu haha uguo ndu ndona hena maundu marathi na oi ni deliverance haya na ni postite kuria kwa Simon K Facebook haya andu marugamite na ti AI dul inde no no ore oka mwika ndikanaone kiambiriria yone aroka ine yocio ngio next ucio waku niko no kare mundu rume dikira maka mundu rume rikira nguo-ini ni ndigaranyita ni kwaga yani ati akaninukia yani yeritwo nyamu yeritwo ikaninukia thi no ruri ndakwira tiriri thina rokira riri ni turaiguithania Roma ni rathana andu makuga ati Roma ni yathirire for example ngiuria ndaca wa Roma ni yathirire niguo yoi na undu uyu kendia kuwa undu itoe niguo utauri wiho wa niju utauri wiho fulani umaga handu fulani ugaga ati Roman Empire yakinyire mwisho no ruga tiri Simon kuringana na kuringana na urathi Roman Empire yari ithie na mbere ngina twiki atia tuingire uthamaki-ini ucio nde wa gatano riu tu uthamaki-ini wa gatano bado
na ru kai hari na kahaka ndogu hari no thamaki ungi wanyithorire uria tondu kuringana Danieli uthamaki uri wari ugwe uyu wa gatano wa bate immediately uyu wagwa ona ni cicenjanie ni cicenjanie ini uyu wa gatano thio wingirite wa kano thio umite ni cicenjanie uguo koguo tutiari na vacuum atiriri haikare uguo ati hindi kwa ikaraga uguo ihinda ngaria niguo kwari ihinda ria ki uyu ume uyu wingire ni wanyita koguo tuthamaki ni wa Roma na uthamaki wa Roma ugithia na mbere na tungicoka hare Danieli mugwanja ati nyamu yo irangethera aria matiaine mundu wothe otheine na Ngai makahoto. Hi guys, Geto Patrick na nie Geto Dana turia mahatha ona mwatu onoguo na tumete Nyahururu thini wa county ya Laikipia na uko ni Skymo Creative Training Institute na kwa tureka kothi ya Freeman Media Production. Wewe hau unaweza kunyitania na ithuĩ tukoragwo Ruiru OJ kana wenda gutunyitana na namba cia thimu nio 0724333313 kana 0113504043. Skymo Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders. Tugithoma Danieli ino mugwanja ndi ka ni haha haremaga ndi ni haha haremaga guthomeka ha niki kiugo giki kirarema tathikiriria mugwanja tondu ni rugate na ngiroragira ndonire rutharikiire aria matiaine no lewe iguru muno rukimatoria o nginya riria uria utuire ho kuma otene okire koguo uri utire hukuma otene ni Ngai tari ho wa Ngai kana Jesu tathoma statement hiyo ya 21 na ngiroragira ndonire rutharikiire aria matiaine na uria wi iguru muno no ni Ngai tuthi na mbere na ruki matoria andu aria matiaine na Ngai mahotwo magitorio o nginya riria uria utuire ho kuma o tene okire ko maratorio nginya ri nginya riria Jesu agacoka nginya riria uria utuire ho kuma o tene agoka uria utuire ho kuma o tene ti Jesu ni kiugo okay ti Jesu tondu andu mahota guthoma hau maugi atiriri andu makahotwo ngina Jesu kena Jesu ni agiukire koguo riu nikio tutari ahote ndikona nyitana matauri uguo no menya kiugo uguo Roman ni athi uguo twaingira uthamaki wa Roma uria Jesu akorera acoka Danieli auhe 42 months kundu ngiuga ati ni hindi yo Jesu na Jesu akoririe uthamaki wa Roma na uthamaki wa Roma ni ubatie kuma kwa hingisha na biu urugame 42 months ndikwanyitha wathigithana ya kuma ya thigithana na uthamaki ucio ni uthamaki ni uguthamaka ni ukorwo uthamakite makiria ya miaka 2000 ndikwanyitha riu ri ko andu marahotwo nginyagia uria tuire ho kuma o tene atiriri ni njugaga wega ngierethera ngoiga ati hindi ria Ngai ari Sinai ni arehire kiugo giake na ni ndio riari rita ria mbere Ngai kugocithia ritwa riake eni akioyonania we niwe u na uguo na akiuga ni ngari gocithia ringi koguo ni agoka eke the same wanyita ati nigetha kuoneke maundu maringaine na maria mwetirie Ngai kuria Herobu maundu maria maringaine na maria Ngai metirio Ngai kuria Herobu ni Ngai wokire akiariria andu riu turendekana undu tocio direct riu kire tukweheria ni Ngai no undu uria Ngai ariria andu ucoke na undu uria Ngai ariria andu ni maathani peke yake yani gutiari story gutiari undu ungi wanyita ni maathani Ngai aniriire ku Herobu anira maathani Herobu
agikira Musa bate agicoka Musa agithia kiandikirwo mathani macio ihengeri-inĩ igĩrĩ cia mahiga na agicoka akirwo nĩ Ngai andike kirira kiria acokire kuheo nĩ Ngai niguo nanyita akiandika ibuku-inĩ iria riu ibuku rĩrĩa yaiga yani ikunjo-inĩ iria ciigagwo hamwe na hamwe na mathani nĩ kuonania atiriri undu ucio nĩ ugacoka thi riu ihinda rĩa mathani gucoka thi nĩrĩo ihinda rĩa ũrĩa toire ho kuma o tene agoka okay kiugo gucoka thi nigetha githamake nĩkuo gucoka kwa ũrĩa ũtoire ho kuma o tene tondũ kiugo nĩkĩo gĩtũrĩte kuma o tene mena Ngai uhoro wa toire uhoro ari kuo no uhoro ari kuo no uhoro matoire na Ngai no uhoro wari o Ngai nĩ kĩambĩrĩria ĩmwe aca nĩ John ĩmwe nĩ Johana wanyita nĩ twahaugaga twĩkĩrĩa Johana ĩmwe nĩ ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake uhoro na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire to gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩagĩire thĩ hatarĩ kũgweta Ngai akĩgweta akiuga nĩ kũgĩe koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagĩire kuma kĩambĩrĩria ona korwo mũndũ nĩ ombirwo nĩ Ngai omenye ombirwo kũhũthĩra indo iria Ngai augĩte nĩ kũgĩe tondũ oro ti atĩ amĩgĩrire kũndũ kũngĩ no ĩrĩa augĩte nĩ kũgĩe tĩri ũrĩa augĩte nĩ kũgĩe nĩguo oire agĩkũmba ũgĩtuĩka kĩ koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagĩire thĩ hatarĩ kiugo kĩrĩku rĩu kiugo gĩkĩ nĩ gĩgacoka thĩ nĩ gĩokĩte thĩ na Musa nĩ gĩokĩte thĩ kĩhana ta mũndũ na nĩ gĩgoka thĩ rĩu gũthamaka tene na tene kĩ ũthamaki rĩu koguo nĩ kuga atĩ andũ makahotwo nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka tucoke haho nginya hĩndĩ ĩrĩa Kenya ĩgatongoria Saimo gutongoria thĩ Kenya nĩguo thĩ ĩgũtũra ĩũrĩte Kenya ĩtongorie thĩ tondũ rĩrĩ ũhoro wa kuma Kenya tunyite wega nĩguo ũgoka kweheria nyamũ ya kana ũthamaki wa kana koguo as long as injiri ndiumĩte Kenya andũ makamenya tũ ũthamaki nĩ wa kaigana bado tũrĩ ũthamaki nĩ wa kana no nyita no tũikio box mũno no twĩrwo ũhoro ũcio wakinyire rĩ na ngakĩ ũgĩthiĩ no ũthamaki wa kana ũgathira hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka acokanĩrĩrie andũ othe mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe kuma bũrũri wĩ mũhuro wa Kushi ĩyo nĩ Zefania ĩtiguo tũtitũra tũthomaga Zefania 3 from verse 8 ona 3 yothe mainly from verse 8 gũthiĩ na mbere na verse 11 12 niugaga atĩ kuma hau ũguo gũtikario maheni rĩngĩ koguo Simon mũndũ ndagagũfix atĩ ũhoro ũcio nĩ mũkinyu na no tũrahenania wakinya gũtikario maheni nĩguo tũthome nĩguo Zefania kwario gwakinywo hĩndĩ ũguo rĩ ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kũmenya ũhoro ũcio nĩ wakinya na sign ĩngĩ main andũ othe gũtirĩ mũndũ gakorwo na kanitha yao ithuĩ twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe with one concern gũtirĩ mũndũ kauga atĩrĩrĩ taruna ocoronga cirona mũkũrino na mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũkũrino ũkamenya ũhoro ũcio ti mũkinyu ũhoro ũcio gũkinya nĩ ithuothe tũkorwo tũhumbĩrĩte mũtwe kana tũhumbĩre ithuothe ũrona tarĩ kĩ tũgeka obviously kũringana na watho nĩ kũhumbĩra ũngĩanjĩra nĩ kũhumbũria rĩu nani nĩ ingĩambia gwĩbanga atĩa ũngĩona rĩu ndũragũra kĩremba kĩerũ ũguo ũgĩthirĩre mũtwe mũndũ ũngĩ ndorekenie kuma nja ya topiki no kande yo ekirio kiugo ngĩmaka yathiĩte kũgũra kĩremba ikiuga tondũ iremba ciao nĩ thiru mũno na ndĩrĩ na mbia cia kũgũra kĩremba iyo yendaga ĩkomberwo rĩu yondio nĩ gĩake ndũrute angĩkorwo ndũrakĩhota kũruta rĩ kũgũra rĩ karĩ ũtarĩ kĩremba kĩ goro atĩ mũgũra kĩrĩa kĩa mita 18 nginya mita 20 ya ndiũĩ kĩa mita 5
tiga kunye jugwa ni gakubio uguo gwe andu mekira ngina mitha tweri yaki ni ukihota guthi ndugithwira mete uguo mita tweri ni we kuga atia rĩu gũthingũkio gathungũkia nĩ megũkwĩra no ngaheze ndũgũ na watoro na mũgunyi kora kĩmagwĩta ndakiaga magweta reke kĩrĩa kũrino mũgũri ndarĩ thĩna aca mũgũri ndarĩ thĩna rĩu thĩna nĩ wĩo mũgwete ndakũhe no ta ũrĩa ũngĩgweta ng'ang'a wa kabari ndereba ũranguĩte ira reke ngũire mũkũrinũ ndaragĩthire raikio kiugo ĩkĩ mwĩyũragĩria ũguo mwendaga kuonania atĩ ti gũkwĩga mũrĩa kĩgu kana nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ararokĩrĩire ndereba ũcio nĩ arokĩrĩire mũthii ũcio mũno tondũ nĩkĩ aramũrĩrire marĩa tanethagira ciugo iria indo iria ciombirwo ĩrĩkĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ aramwĩrire tigana maũndũ macio ira nĩ ira na ti tene ndĩrĩgua ũhoro wa atĩ maheni ira rĩu rĩ atĩ ngauga atĩ rĩu atĩ nĩ last month atĩ njuage nĩ ira ndĩrĩgua ũhoro wa ira harĩa rĩrĩ harĩa Kiambu Road ndauga nĩ ha rĩu rĩ ũguo so long as nĩ tũrona atĩ ta rĩu nĩ ndĩreraga he handũ ndĩrathire kanitha ngĩikũrũka haha hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathiaga Iciri ndĩraikũrũkĩra gacĩra keho ka Mũthaiga ndĩrakora tũnyũmba twa mabati tumĩte haha nginya ta harĩa ĩno nĩ kanitha yani ũyũ nĩ mũrango wa kanitha ũyũ nĩ mũrango wa kanitha raini ũguo ũyũ nginya ngĩrigwo rĩu aya nĩ aki handũ maungane oro rĩmwe matingiungana he kĩndũ kĩragiria nona ngina rĩrĩa watiga kuona ũguo kamenya nĩguo kuga twĩ thamaki-inĩ wa kĩigana koguo ũngĩona andũ manjia gũtuĩka kĩndũ kĩmwe ũkamenya nĩ dalili cia thamaki Ngai anyita no thamaki wa Ngai Simon nĩ Ngai gũthamakĩra thĩ na watho wake that means koguo tũtingi nĩ impossible atĩ tũkorwo atĩ twĩ thamaki-inĩ wa Ngai neema-inĩ nĩ Ngai we mwene tũthigita ngwĩre ahunjia nĩ maugaga atĩrĩrĩ hau rĩ Lucio rĩ nĩho heragwo atĩ ciana ciao nĩ mũcikagia guoko marima-inĩ ma nyoka na citingĩmarũma ahunjia makĩenderia acirika guoya ũhoro wa gũbuata watho number 1 nĩ ngũkwĩra maũndũ merĩ nĩ kũgwetagwo ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro waririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu atĩ mũndũ ũrĩa wiguaga watho no akahingwo nĩ kaũndũ kamwe nĩ atuĩkĩte mwagarari watho rĩu ahunjia nĩ mendagia guoya mũno makauga nona ndũngĩhota kũhota kĩrĩ kwa ndũngĩhota rĩu ndiũĩ hau harauga atĩ hau haramaanisha kĩrĩ kuga waremwo nĩ auna watho ũmwe rĩ nĩ mwagarari watho for example ngari no ĩkorwo ta rĩu ũngĩkorwo wĩna ngari na nyendaga mũno kũhũthĩra mawatho ma bara Simon ngari no wĩnayo haha nja ũguo ĩna magũrũ ĩna kĩ ti ngũthe handũ rangi wĩ sawa kila kĩbanga ũguo indicator indo ciothe nĩ irahũra nĩ ũngĩkorwo mũthiĩri angĩingĩra hau akore ndĩrathoma speed na wanyitwo na nĩ ta rĩu ndĩthoma speed nĩgetha rĩrĩ kwa mũhiano ndũgakĩre okorerwo thiĩ na ite ndũgakĩre agĩthiĩ akore ndũrĩ na speed ti njega nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ akore ndĩrathoma nginya waipa na nĩ nguga ĩteithagia rĩrĩ ĩteithagia waipa rĩ hĩndĩ ya mbura nĩ ũndũ wa waipa akwĩra ũhũre kana kũhũra kana macemanĩtie nake gũkiura wathiĩ thĩa tũtige kwamba kũgera raini ti ũguo baitha nĩkĩ ekĩte nĩ kũroira ũkore kĩrĩa ũkore speed tondũ rĩu speed ndĩkinyagĩria nĩgetha atĩrĩrĩ ta rĩu he handũ ũrahũthĩra speed atĩ kũingĩra ta haha ũũ atĩ ta rĩu ũkore handũ harĩa ta rĩu hatirĩ handũ ndĩraigua hena thĩna mũno na haha Mountain Zuma na hau ona na haha Rwai tiga nayo ĩyo nĩ ite bara ĩno Thika Road ĩthiagwo na 110 no harĩa Mountain Zuma hena gĩbaũ gĩa 50 na hau mbere hena kĩa 110 hau andũ makũrĩo mbia ma ndigonyita speed rĩu ĩteithagia atĩ rĩu ũkamenya wĩ speed kĩ ũguo ĩtiguo amu no ũthiĩ kahora ndathire nona ũrĩa kĩrĩa ũkuraga ũguo rĩ tũmacucucu rĩ ũguo rĩ ũgathiĩ no ti kura kũratĩ kũraura rĩ rĩu ndathi kũhũra mawaipa rĩ
makwamire haha gatagati yako mau gatagati riu mucemania maborithi riu no menya ni kiria kiahia itagwo atia ni mote yo yahia riu ri haria ndathiaga hau mbere ri no ona tiate ni kurugamio ni check up no guthii urugamite akirigwo ni ki wipe ici taracoka ni nini wipe hairudi ngeria kuikithio anga ki haipigi simama kando no githie ndukunyita ru ndugitetera na bia ingimandiko ni mugite ati weiguithanie na mukunyithio tabaka borithi cio cokete ku hendi borithi cienji na hizi borithi cienjirite baita maigana ona tareke ndimwire tabuthikirie tabai muthikirie borithi haha hiyo hako iguithania na mugwitia no anyita mwenjiraini ru borithi ni kiaranjethia tathikire Saimo ira ndiko rure manicete atia Saimo muthingi eke tuhuthire ofara ingikugutha na ngari tuiguithania muthigari atanoka mwanyita no ti muthigari ate oke anjigire guoko u ati ndimurengere matano tutathie mbere ikorwo wina mahitia na muborithi arenda gugutwara thiini riu hau ni utwarwo thiini muiguithanie ucio takire mugwitia niwe riu tikiriria nona ungenda uhoro cio wa Jesu wa purai ubatie gukorwo nona kiu muthigari araguthitira ubatie gukorwo aragithondekete ira kuniko kuiguithania utanathie muthigari akirwe muguthitangi no nyita yani muthigari akirwe ru mukunyiti yani akirwe thiini wa system yo igoti yani already atiriri ukire munyiti already ti muthigari ati muingie kindu akurekie ni ithu tuhitanitie nawe no nyita mburi yakwa ni yari agwakuwi tuiguithanie muthigari atari aroka no ti muthigari akarugama hau aje gukuga tuiguithanie we taru njikire insurance itare ndireka atia ndiranyitwo bado Kaisari tibi urugamite ugo muthigari wako urugamie ati rehe Kaisari ni gwikira insurance ni korokoro rihite license Kaisari maguta urarumia na maguta mararumia engine ni ukorwo wina rihite niguo ni urihite nona no ti ati ikorwo ati te Kaisari ni mbia ingikando hindi igoti ria rihagwo kasi uguo no tha cigurithire gwo kasi ndirengagirwo indo-ini no nyita ndirengagirwo indo-ini tucoke haha uguo riu ri ni utuagwo muregi watho ni undu wake wa speed tu no kanyito no gatwaro igoti-ini niguo no Ngai ndarenda akurie andu ahunjia matienda mona ru manjia ku ati nona Ngai ni muru ati una kawatho kothe o kamwe tu ni uranyitwo ona kaba kuna mothe niguo riu kana riu kaba riu una mothe anga riu no oherwo riu andu makathomithio atiriri tubatie tuikare thaini thikiriria Saimo niguo hindi ria urathikira watho wa Ngai kurathimwo ni no nginya tunyite wega ugiathikira watho wa Ngai kurathimwo no nginya manyita no utathikire riu ni ho ngiuga atitha na wa mbere no metiriri tha icio ni ciokora tondu Ngai aiguagira ngiri na ngiri itha ciare mamwendete na makaigua maathani riu ahunjia mabundithagia atiriri tutige guikara na Ngai na kihoto tuikare Ngai na thiini wa tha anyita tondu guikara na kihoto ni gwika uu riu odimandi ni njikire uria ugire ndiha kunu guikara na Ngai na kihoto andu menda maikare na Ngai ati na mwena wa tha thikiriria Ngai ndangithindana nawe Jesu akiuga hoya Ngai na ritwa riakwa ni kuhoya na kihoto kia kiugo Ngai ndire muici no ti uge Ngai ndi muici no njiguira tha wathi kuiya ndigonyita ti uguo ni ukuhoya na ritwa riake ni kuhoya wi thiini wa ma na guikorwo wi thiini wa ma ni uikara thiini wa maathani ni uikara thiini wa kiugo kia Ngai niguo wanyita riu ri uthamaki uyu koguo ni kuga uthamaki wa kana twikira koma titotiga turumo uthamaki wa kana ni kuga no hotire gu twist andu
mehere ngai-inĩ no maroiga me ngai-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa njuge ũguo? Nĩ tondũ ũrathi ũroiga thĩ yothe nĩ ĩkora no andũ matiko morĩte. Ũguo rĩndĩ thĩ nĩ yũrĩte. Kũringana na ũrathi thĩ nĩ yũrĩte. Simon gakĩkũria kĩũria kĩhũthũ. Angĩkorwo thĩ nĩ yũrĩte kũringana na ũrathi nĩ mũndũ ũrĩkũ mũritũ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũroiga ũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ mũroge mũno? Nĩ mũndũ ũrĩa ũroiga ndorĩte kana nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ orĩte? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga ndorĩte. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, kũringana na ũrathi ona thikĩrĩria mũndũ ũrĩa imaramari nĩ ikona muoyo mbere ya mũhunjia. Ona kwaria marĩ tarĩu rĩ hau auga rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩuga atĩrĩ na njĩra hũthũ, nĩ mũndũ ũrĩkũ woria, nĩ mũndũ ũrĩkũ mũritũ mũno? Nĩ mũndũ ũrĩkũ mũritũ mũno kũiguithia ũndũ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro kana nĩ ũrĩa toĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro, ũcio nĩwe mũritũ biũ. Na ndaiguaga na mũgũikara hau akorwo ndakũigua na ndangĩigua. Na atĩrĩrĩ, na niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, nona mũndũ akĩnjĩra ũndũ niĩ nĩ nyonaga nĩ batiĩ kũnyita ũguo aroiga, niĩ erewe ũguo aroiga nĩgetha hote kũmũiguithia tiguo. Rĩu rĩ ũguo ndĩroiga mũndũ ndambĩte akanyita no nĩ arauga tiguo. Uongo hapo hao nĩ maheni. No ngwendaga kuga atĩa? Ona kĩigua kaũndũ kamwe tu. Ndoĩ. Aigua kaũndũ kamwe. No nĩoĩ nĩ maheni. No ndoĩ nĩ atĩa ndĩroiga. Ndiugana no na thĩna. Mũndũ ũcio mũndũ mũhonoku akorwo nĩ mũroge maita merĩ, mũndũ ũtarĩ mũhonoku arogetwo rĩrĩ rĩmwe. Tondũ tũmenye atĩ thĩ ĩno nĩ yarĩ yehere ngai-inĩ. Koguo wakora mũndũ wĩ ngai ũroiga ngai-inĩ na coro ndũrĩ ũrahuhwo kuma Kenya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ wĩ Amerika atĩ warutĩte ngai njirikũ anga warutĩte ngai njiri anga England atĩ ugage atĩ ngai ndũ ngina Kenya ĩno tũtibatiĩ kũhũthĩra injiri nĩgetha tũkorwo rĩu, tondũ no igua atĩ injiri yume Kenya ĩno gũthiĩ thĩ yothe nĩgetha thĩ yothe ĩhakicwo nĩ mũthamaki-inĩ wa kana. Na nĩ mũndũ wĩ nake wĩ Kenya kuga atĩa? Mũndũ wĩ Kenya ndũgahũthĩre injiri ya gũka. Injiri ya gũka nĩ ta atĩrĩrĩ Simon, ũmũthĩ ũyũ Biblia no tũtithomaga mũndũ ndagĩtane baba nĩguo mathi tũdithiri kenda. Nĩkĩ gĩtũmaga twathoma ũguo andũ mathiĩ na mbere? Nĩ kĩrĩa gĩokire, ti Biblia ĩtũmaga. Nĩ injiri ya gũka, nĩ kĩrĩa gĩokire tondũ nĩ kũrĩ ũndũ atĩrĩrĩ mũhunjia witũ ndarĩ aroiga. Anyita mũhunjia witũ ndarĩ aroiga. Tondũ mũhunjia witũ ndaroiga nĩkĩo itarabuata. Ũgakora rĩu he maũndũ maingĩ kwa mũhiano. Tondũ ũngĩtua gũthomera andũ ũhoro wĩgiĩ kuoha kĩremba ndũgũthoma Biblia nĩkĩ mũndũ atekũigua? Tondũ mũhunjia wao ndarĩ arauga. Tondũ tiguo kwĩragwo, tiguo nderetwo. Kĩũndũ kĩu ũguo nĩkĩo kĩbatiĩ gũthira, atĩ tũbuate ũrĩa Ngai augĩte, tũtige na ũrĩa kanitha witũ yugaga, ũrĩa mũhunjia witũ yugaga. Kĩu tweherie. Kanitha witũ ndĩtwĩtĩkĩrĩtie ũguo. Rĩu kuma hau ũguo kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩbuata ũrũngĩrĩru ũcio ume Kenya. Wanyita? Koguo ngina ĩkorwo wĩ Kenya, injiri yaku ĩkorwo atĩrĩrĩ source yayo rĩu ũrũngĩrĩru ũcio ũrũmana na Kenya no ndumanĩte na hau ũguo. Tondũ arĩa mokire gũthũkia. Wanyita? Ona angĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ ona tũkiuga matiokire gũthũkia no nĩ mokĩte gũkinyia ũhoro ũrĩa ũrakinya mũico nĩgetha injiri ya atĩa, nĩgetha ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa gatano wingĩre. Mokire na maũndũ ma injiri ya kana. Ũthamaki wa kana maũndũ marĩa mokire naguo nĩmo morehete ndini ici ciothe. Rĩu ona tũngĩtua kweheria ũhoro wa maandĩko tũrore maũndũ rĩrĩ, we nĩwonaga mũthũngũ tatũhĩngĩcire? Nĩ atũhĩngĩcire no nĩ kũhũthĩka ahũthĩkire nake gũtũhĩngĩca. Nĩ kũhũthĩka ahĩthũkire tondũ onake nĩ kũra orĩte. Na rĩu agĩkorwo nĩ atũhĩngĩcire maũndũ maya atoĩ. Onake ndoĩ ti kũhũthĩrwo. Tarĩu atĩrĩrĩ Rũmũ ĩndĩ arahũra he 10 na nĩ Mũroma no mũthũngũ. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ Mũroma tarĩu nĩgetha tũnyitĩke Kenya ndahũthĩra Ngeretha. Mũngeretha rĩu Mũngeretha arĩa
okimatakiũĩ ile niguo ndĩreciria ũhoro ũcio ngeretha matakiũĩ Portuguese magĩũka kũhunjia ũhoro ũyũ matakiũĩ ona ndĩreciria atĩ nĩ mũthũku gwatuĩkire atĩa gũkũ gũgĩtuĩka atĩ gĩthũngũ nĩkĩo kĩrĩa nĩkĩo atĩkĩrĩa kĩ wathiĩ obici we yarithie mathũngũ hau ona at least ndũarie gĩthwaĩri kĩa na haha ũndũ ũcio nĩ ũrandakarĩtie mũno mũthenya wa ira kora ndĩrĩ warie gĩthũngũ ndĩ ngari-inĩ o ũguo ngĩthiĩ rĩu atĩ rĩu niĩ ndĩrĩ ndĩragana gũtwara ciana ciakwa thukuru atĩ nĩguo ciaragie gĩthũngũ o kĩrĩa gĩtũhĩngĩcĩte o kũigana reke twambe twĩkĩre koma hau ũguo nĩ ũguo tũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa kana andũ mambe manyite wega twarĩ ithuothe tũũre nginya injiri yume Kenya ĩthiĩ thĩ yothe hĩndĩ ĩyo nĩyo kahonokia andũ nĩ ũrona ta gũgathiĩ ũguo ĩni kaĩ ũhoro wa Ngai waga gũkinya nĩ ma namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 atĩa 0705 560 757 rĩu niĩ harĩa ingĩonera handũ hau hena hinya mũno nĩ rĩrĩ tondũ andũ arĩa marehire ũhoro gũkũ rĩ na rĩu gwatuĩka no uma gũkũ rĩ no nginya maũhingĩrĩrie rĩu nĩ mahingagĩrĩria no rĩu atĩrĩrĩ nĩ ũkumĩra no ũkumĩra na hinya mũno yani nĩ gũkũ kũhũthĩkĩte hinya mũingĩ mũno nĩguo ũhoro ũcio ume tarĩu ũkĩrĩ hinya tarĩu ũhoro wĩgiĩ gũcokia tarĩu ĩ ningĩheana ũhoro wa watho we nĩ woĩ atĩ kũheana ũhoro wa watho opposition ĩgũka kuma kũrĩa hunjia ona niĩ ndagĩciragia opposition ĩgũka kuma kũrĩa andũ mekĩrabu tene ndeciragia nĩ andũ a njohi mekũnjũria opposition ĩrauma kũrĩa hunjia ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ na tarĩu twauga andũ mathĩkĩre Ngai discussion tũrarĩ nako ona ĩno tũraragia nake araugaga atĩrĩrĩ he mũthuri ũngĩ wĩho waugaga atĩrĩrĩ rĩu ndĩrenda gũkuonia tarĩu niĩ rĩ he ũndũ ngoretwo ngĩũria mũno ũrĩa gwaikara thutha-inĩ na ndirauga ũguo atĩ nĩguo ngarũre ũndũ o wothe tondũ tarĩu niĩ kũrĩa thiaga kanitha rĩ tũthomaga mũthenya wa Sunday nĩwanyita na kũringana na ngwĩciria rĩu kũringana nao no ndirĩ ndenda kũrĩrĩria ũhoro ũcio rĩ moĩ ĩyo nĩyo thabatũ nĩwanyita rĩu niĩ hakwa rĩ nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ ningĩtuĩka archbishop wa kanitha ĩyo rĩ mũthenya wa thabatũ ingĩũtua Saturday kũringana na Bibilia ũcio ũkorwo nĩguo mũthenya wa thabatũ yani ũngĩbundithia andũ ũguo no ta njĩra atĩrĩrĩ ingĩbundithia andũ ũguo ĩ already thirikota ya kanitha ũcio nĩyeka atĩa nĩyathiĩ rĩu rĩ concern yakwa yarĩ rĩrĩ he mũndũ ndaiguaga akiuga atĩrĩrĩ na nĩndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ niĩ mũthenya wa Sunday thimũ yakwa ĩtindaga ĩhoru ndiĩkaga atĩa ndiendaga kũruta biacara o ciothe tondũ nĩyo thabatũ yake nĩguo no rĩrĩ ngoria korwo nĩ kũhoria thimũ rĩ wagĩrĩirwo kũmĩhoria Saturday thinacara nginya thinacara ĩrĩkũ ĩrĩa ĩngĩ na rĩu ũyũ wauga ũguo nĩ mũhunjia nĩguo mũhunjia ũyũ rĩ nĩ kĩĩ kĩratũma arũe nawe tondũ ngĩthi ũmwĩre ũguo nĩ ũru no rĩndĩ nĩ erĩte acirika ake ahoragia Sunday ũthiĩ ũmũcorrect akuona rĩu nĩ mũkĩgu rĩu ndũ ũrĩa angĩka mũnene mũno na nĩ kũrũa nawe atigire nĩ akũhota mbere ya acirika ngwĩre we ngũgethanĩra nawe kĩroho na kĩmwĩrĩ so are you getting tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩiniĩ rĩu etwo nayo nĩ ũhunjithagia watho wĩtĩkĩre na niĩ bundithagia maũndũ mamwe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩiniĩ wa Kristiano arĩa mekuo rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ kwĩnyihia na gũtirĩ na nĩ andũ arĩa meragwo matũ mao me mbugi matũ tondũ ona mũndũ mwĩnyihia no njikare thĩ thikĩrĩrie ũguo rũcio arauga alafu rĩrĩ bado nĩ justification no justification ku justify no justification irahagwo nĩkĩ nĩ pride na rĩrĩ ũrĩ ũhĩtĩtie no ndũrenda kũgũa that is what we call pride tondũ tarũ rũcio tha ici rĩ ũngĩoka harĩa tucemanie nawe harĩa nje itakwĩ rĩ njuke ngũkinye ndagũkinya rĩ ngũria atĩrĩrĩ we uoni barabara na ũnjire we unioni no ĩyo nĩ bara no ingĩkinya ngwĩre woi pole ndikwendaga kana nĩ we uma na mahĩtia kana nĩ niĩ I don't have pride nĩ ndacoka thĩ
Ruo ndwaria othe netareke ngwire yani ni ku justify mu jaji wambe utige kwamba kurikia show ino angikorwo ni wenda andu me ngoro njuru andu me ngoro ta ya nyamu andu me ngoro cia muku cia ngoro ciothe iria urenda kuga cia ngui ciginya cia ngui no nyita mete andu aria me thiini wa kanitha mundu utangikuohera mundu tangithi taru mwanake to uyu ri kuria thomaga ri nithe ndathikiriria uhoro uria twaria haha tuge ne uthikiriria ndenda unyita ndathiagiria gutara pastor wao akorwo riu weke higiki ri oro riu uraciarirwo tugikona example agotige riu guciarwo gukira ha bas no riu tondu mundu uria ndari na kwinyihia thiini wake ati riu guretiriri gitumi kia nguria riu we wigana atia riu mau ni maundu mariku ona gitumi kia nguria ni ki uguo ndio akinjuria atiriri we wohete kiremba miaka igana riu ningi okay ona ngehete miaka mingi kumukira tondu ndagiciarirwo nakio riu ndamwirire tara miaka yakwa kuma ria ndaciarirwo no anyita no igwo mundu ucio ri riu ningi kiuria ndingimucokeria tondu atiriri Jesu ndokiria kimakia andu very true ati uyu arutitwo nu ena uyu ugiorothe arutite ku nikio ndakwira atiriri na ngina thuri arafu tondu ko andu aria twaragiria uhoro uyu ri endia kwira arafu ngina irimo itikuraga ko andu aria twaragiria uhoro uyu kana uheaga uhoro uyu andu acio kanitha andu aria othe manahurira thimu manjiraga ndirenda njikare hau thi na ruco anjokerie tondu maundu macio araria ni mama ni kuhingisha rahingisha andu but that is already ndahe mundu chance tondu tio njirere yagirire ona andu ingi ndimeraga atiriri thii wikare thi uthikiririe thimu uria ona ungigakora kiundu kiria kwira ni kiundu taru he undu ngiwanjiririe atiriri saimu kwanza hau uguo mwaragia uhoro wa thabaturi kuringana na maandiko bla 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 na githomera mabuku maigana ona no anyita riu arenda oke arehe argument teyo haha mundu tocio handu hakurehe argument teyo haha ri murabatara atiriri ruco kwero atia ndugo yangu no nyende tuikare thi nawe wambe undaririe maundu maya waragia na ni ngutaririe maria ndinamo tunyitane we ndanyita maku wega wahe na maandiko kuringana na uria maandiko marauga mwena uria tukugwira ithuothe ri turumirire mwena ucio no na mundu ucio roka uguo kakaumuka mundu kaurehaga hau uguo goka akwaria na ngoria tiriri Julia tiriri he kiuria ndiuragia mundu muhunjia tanamba kunjariria ambe eyurie uguo ndiroiga niguo andu mekaga niguo ndewe tiriri uguo ni ndiroiga ndiroiga uria andu makoretwo mategwika kana uria andu mekaga uria andu makoretwo mategwika taru ngiuga tutifatie kuruta wira thiku mugwanja tufatie kuruta wira thiku ithatu ni tondu niguo ni tondu tukoragwo tukiruta wira thiku mugwa very true ngoiga thabato mini ni ya thabato ni kuhuruka niguo ndiganyita no riu mundu ayuria tiriri uguo niguo ngoretwo uguo niguo andu makoretwo magika tiguo makoretwo magika koguo andu me mwena uriku wake kana uria ona matioi angĩtua gũtara andũ andũ me mwena me ũguo aroiga Saimo unyite ndo unyite andũ moyo ũguo aroiga kana ndiroiga moyo ũguo aroiga niguo nyite wega taru ngiuka gũbundithia ndirabundithia ngiuga ati tubatie kuruta wĩra thikũ ithathatũ kahuruka ya mũgwanja atiriri edi na ndugo madathoma mundu akakwira ati thabato yo bingi ngake taru he kirimu kiraugire ati thabato ndangiathikira thabato tondu Ngai ndabuataga no he maandiko moigite thabato yombeirwo mundu unjire ka Ngai ni mundu no na ni muga ni nene gwi thabato atia hau ndomorie kare ni Yesu ni mwathani wa thabato ni tondu niwe kiugo kia Ngai akiriwe kiugo kiugo ndukaia kinya hau guthia atiriri mundu ni ikare uri yo riu wakinya hau uguo no riu tathikiriria ndero nyite ha Saimo uria ndiroiga niguo andu maiugaga aca andu meka kinyume no guo mundu ucio aragwita Saimo guthikiriria no guo muhunjia ucio akwiraga ati ndenda guka kuga niguo andu moi riu niki arakiuga no niguo andu mekaga akihurirwo makofi cangwe na vigelegele na ndio nyita koguo arenda guka ahake andu maguta nona hau muigerete mwisa tundu atiriri angiko tutibatie gubuata watho
Niĩ ndoka gũbundithia watho. Wewe mũhunjia wĩ hau ũguo ĩ, ũrauga tũtibatie gũbuata watho. Rĩu tondũ nĩ ũrenda gũka ũhunjie, ũrenda gũka ũhunjia kĩ? Angĩkorwo ndũbatie gũbuata watho ĩ, ũbatie gũbuata kĩ? Hatirĩ nĩguo. Ĩtigũitĩkia ũguo thĩinĩ wa rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ, no ũcio ũtetĩkĩtie, rĩu ũkĩabundithio. Ndete ũkĩabundithio gwĩtĩkia. Kaĩ gwĩtĩkia kaĩ mũndũ etĩkagia nakĩ? Tondũ no ũmenye ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndũngĩmenya tiga rĩu ndute na ciĩko. Nĩwanyita. Rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ, arenda gũka kũiguithia andũ mathiĩ na mbere ũrĩa mekaga ĩ, kana rĩu thikĩrĩria ĩti rĩu ndĩre angĩkorwo niĩ nĩ njugaga ũguo ĩ, ndagĩbatie basi gũkĩnjĩra niĩ. Very true. Tondũ andũ already andũ ĩ matibuataga thabatũ. Rĩu abatie gũkũiguithia we ti gũka. Niĩ ndĩrabuata. Nĩguo. Niĩ ndĩrabuata, niĩ ndĩroka kwĩra andũ mabuate ĩ, niĩ nĩ abatie kũiguithia. No rĩ ngathiĩ handũ hangĩ. Niĩ ndaikara ũguo ndona thabatũ ibatie gũbuatwo na andũ mabatie kũruta wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja. Niĩ ndiathire bishofu. Ona ndambirie kũhũra thimũ marendi. Niĩ ndigana atĩ gũka kuga atĩ ng'ani augaga. Niĩ ndokire kuga atĩrĩ kũringana na watho ĩ, kũringana ũrĩa Ngai augĩte ĩ, tũbatie kũruta wĩra thikũ ithatũ tũhurũke ya mũgwanja. Twoka gwĩka ũguo ĩ, mathĩna marĩa mabatie gũtũkora nĩ maya. Twoka gwĩka ũguo ĩ, tũngĩkorwo nĩ wega ngĩanjia gũthiĩ na mbere, ngĩthiĩ na mbere bundithĩtie atĩa. Niĩ ndiethire mũhunjia ona ũmwe, ndethire Saimo. Na ngĩetha Saimo ĩ, ndiethire Saimo ndĩmwĩre, ngĩmwĩra atĩ nona kada kũhũrire thimũ ngĩkwĩra atĩ nona ng'ani ũcio hunjagia kũu. Ndahunjagia wega ndĩrenda gũka ũgacoke kũmũrehe. Andũ twaririe ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ bundithagia watho ĩ, no bundithia watho kũu. Ũgĩkorwo no wathikĩria maita maigana ona ũkiuga haya. Tondũ twathĩkĩte bariki na video ingĩ citarĩ ho thĩinĩ wa online. Tũgĩja rĩu tũgĩka atĩa? Haya ũkĩona haya. Reke twĩkĩre ũhoro ũrĩkũ. No ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ controversy na maũndũ marĩa meragwo. Rĩu ndiĩ kana rĩrĩ. Rĩu ũndũ ũcio rĩu mũhunjia rĩu akĩigua wũi Saimo njĩtĩkĩria njũke tu. Akoragwo akĩenda okenia njĩre agũ face 1-on-1 kana ere andũ we ũrona hau thĩna ũrĩ na ĩkũhũrĩre thimũ muonane nako. Tondũ atĩrĩrĩ ndakwĩrire wĩte mũhunjia ũrĩkũ njoke ndĩmwĩrĩre haha gũtirĩ no already ũguo ndĩroiga tondũ ngiuga atĩ tũbatie tũrute wĩra thikũ ithatũ tũhurũke ya mũgwanja ĩ, gũtirĩ mũhunjia ugaga ũguo opposite nĩ kũrĩ tũrĩ twamwĩta haha gũtirĩ twamwĩta nĩguo tondũ ti argument nĩguo ũhoro ũcio ũbatie gũbundithio andũ matue cira no already Saimo ĩ, andũ nĩ mabundithĩtio thabatũ ti kũhurũka nĩ gũthiĩ kanitha already. Niĩ mwenyewe Saimo niĩ ngũrĩte kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa rĩrĩ thabatũ ti kũhurũka. Rĩu mũndũ ndakahane ta rĩu ndanjirie ũguo ndĩ nda-inĩ ya mami atĩ nĩguo ndanjirie kũhurũka thabatũ, mũndũ ageciria ũguo. Ngũrĩte nona ũguo mũhunjia na nĩ bane mũno tondũ ũguo mũhunjia ũcio arenda gũka kuga ĩ kũnjĩra ĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩka ũguo. Niĩ nĩ ngoretwo njũĩ maũndũ macio ma ũhunjia ũcio wanyita. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩhunjia ndĩ Sunday ndiwanyita. Koguo ĩ mũndũ koguo ngiuga ũguo ĩ mũndũ ũrona kũnjiguithia atĩ tarĩ kwa mũhiano take tũhũthĩre mũndũ for example to niĩ ndikĩhunjĩtie mũno tũhũthĩre for example mũndũ ta Ng'ang'a Kabari. Mũndũ ũcio aikarĩte atĩa akĩhunjagia Sunday ihinda rĩigana atĩa mĩaka mĩingĩ. Ũcoke rĩu atĩrĩrĩ ũroka Ng'ang'a ndũra-understand tareke ndũranyita no nĩ atĩrĩrĩ ũguo aroiga ĩ ngira njuga Ng'ang'a rĩmwe amera atĩrĩrĩ era mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ũguo ũratarĩria niĩ ndoĩ gũgũkĩra rĩu ũguo rĩu wewe ingĩkorwo ndĩ wa Sunday ndĩ igũrũ gũgũkĩra. Yani ndũngĩhota kũnjiguithia yani ndũngĩhota kũiguithia andũ gũkũngĩra no rĩu ũguo rĩu mũndũ ndagũthondeka ũguo ũroiga ĩ ndoĩ ũkaigua ndoĩ tũingĩrũgama mwena ũcio wa ũregi wa thoi tarĩu kwa mũhiano ithuĩ tũtiraria tũka produce rĩandĩko ngĩona rĩu mũndũ aroka gũbinga na ndoĩ rĩandĩko no nĩ njũĩ rĩandĩko rĩu harĩa riugĩte akanjĩra hakĩrĩ rĩandĩko riugĩte atĩ tũtirĩ rungu rwa watho ningĩ wĩrĩ harĩa rĩrĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ruta
Ndaririkana wega nĩ ha Google. Rĩu nona mũndũ ũcio ĩ ngina ũhoro ũcio wa kũũra ĩ ndohĩgĩrĩire Nĩguo. ũcio wa kũũra mũno ũcio mũno niĩ ngina nĩ njũĩ ngina nĩ andĩko rĩu harĩa rĩrĩ no rĩu mũndũ arauga atĩrĩrĩ ũkĩrĩ mũndũ ũkwĩra atĩ ndĩrenda he ũhoro fulani akamwĩra atĩ taguo nĩ ũhoro ũrĩkũ ona mũna nona we Biblia ruta hana na ndarĩ thoni akĩendelea gũthomera ndekũĩ harĩa ũrĩ wamũrutĩra athiĩ na mbere gũgũthomera Ucio ndarũhĩ rũmwe rwa mbico. Yani kotoi maandĩko hau harĩa marĩ kotoi maandĩko ũrĩa maugĩte agakũrutĩra akakwĩra ũkamũria maugĩte atĩa agakwĩra ũkamũrutĩra akauga na nĩwe wamũrutĩra no kaigua atĩ tareke gũthomera hau na nĩ ndakũne ndũkũĩ ngina ndũkũĩ harĩa harĩ ũguo nĩguo tũrakora no rĩu nĩ discussion ya hũhi anyita discussion yake ya hũhi ukauma hau nogete nduwe ngakĩrĩu nĩguo nĩ ndĩrauga tũbatiĩ gũbuata watho wa Ngai torĩa athanire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai we ũkiuga opposite nĩ sawa thiĩ na mbere kuga na ũhoro ũcio wothe tũraigĩrĩra media-inĩ thiĩ handũ Simon okorwo ona mũtikũhotana thiĩ handũ uheane ũhoro nĩguo uge watho nĩ wathiri gũtirĩ andũ mekaga ũguo nĩguo ũhoro ũcio cemanie ũrathi nĩ ũgatũtuithania mahinda nĩ magatũtuithania cira andũ nĩ magacokerera watho kana matigacokerera ĩni mũndũ atige mathĩna thayũ mũthuri ngũtige hau ndigũtuire brand ambassador wa thukuru kigo gĩgathĩrĩria thukuru tondũ nĩwe ngũtuire brand ambassador kigo gĩgathĩrĩria gũkũ nĩ ngũmwĩrĩte gũkũ gwa Skymo Creative Skymo Creative ũngĩrora thĩinĩ wa Google nĩ ũngĩthiĩ harĩa mabu-inĩ nĩ ũkuona nyamũ ĩyo ĩho na gũkũ nĩ kũrabundithanio maũndũ macio mothe ma film and media production photography graphic rĩu maũndũ macio mothe ũguo nĩ ũkũmona gũkũ gwa Simon na Simon nĩ kandana gũkũ kĩhingo njoro kanda ĩno ĩcabũtwo by the way nĩ wega kwanekĩka maũndũ maingĩ mũno mĩgũnda ĩkendio rĩera no rĩu haha nĩ ũndũ tũrona ĩno nĩ kĩndũ tũrona live tondũ nĩkuo tũrarekondera na by the way ũguo twakorwo tũkinyĩtie hwainĩ ũyũ nĩ gũkorwo tondũ nĩ gũkoragwo na arutwo ira ona nĩ kũrarĩ na video ya live bado ya arutwo maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere makoneka koguo reke andũ mathome mamenye kũhũthĩra indo ici nĩgetha mũndũ akahota gwĩka onokorwo ti ũndũ wa kwandĩkwo ũgeka ũndũ waku kĩũmbe tondũ kwa mũndũ ũngĩmwĩra atĩ njĩkĩra kaũndũ kana ngina na thimũ tu aremwo na maũndũ macio mothe nĩ marathomithio gũkũ gwa Skymo na ti haha ũnjei Ruiru kana ũkĩhũre namba ĩyo ya Simon ĩyo akwandĩkagĩra hau ya 0724 na maithatũ maingĩ ĩkenginyia hau